Gĩko-inĩ kĩrĩa kĩonekete tarĩ gĩa gũkinyanĩria mũrũgamo wake ũrĩa arutire kũrĩ tarĩki 27 wa kũria akenya mume thirikari igoti rĩa maguta na njĩra ya kũnyihia mĩthiĩre kũhũthĩra ngari. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ohete thabarĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi rita rĩrĩa atakũhũthĩra mĩraũ yake na gũtua itua rĩa kũhũthĩra matatũ cia ũkui kuuma gwake mũciĩ Karen na hũthĩrĩte ruti ya Ngong'u gũka Nairobi. Thabarĩ-inĩ ĩrĩa Odinga augĩte nĩ ya kũhe gũtũmĩta ngĩko ĩrĩa akenya maragerera na njĩra ya kwaranĩria nao ĩmwe kwa ĩmwe, ĩhete athii kanya ga kwĩitũrũra, amwe ao magĩtarĩrio ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na kũmũtũma na ndũmĩrĩri ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩcũranie igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya aingĩ. Waliniambia ati kila siku kutoka Ngong hadi town hapa wanalipa shilingi 150, kurudi 150, kila siku ni shilingi 300. Wakaniambia unga 250, sukari karibu 500. Wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule, haya yote. Kwa hivyo imekuwa adimu sana. Wakaniambia mimi wamechoka. Mmechoka. Ituĩkanĩinĩ rĩake mũciĩ mũnene wa Nairobi, oho mũtongoria ũyũ nĩ agĩte na kanya ga kwaranĩria na ahuri a iratũ, kũnyitanĩra na athii thitĩnji-inĩ ya ambassadors, ona kũrĩanĩra na aikari amwe a mũciĩ ũyũ wa Nairobi mĩkawa-inĩ ya ikĩro cia thĩ mbere ya kwaranĩria na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩmũrũmĩrĩire nja ya cikaro cia mbunge ya Nairobi. Mũtongoria ũyũ augĩte we na arũmĩrĩri yake matikũgũagwa gũkinyĩra kĩhoto kĩao kũgerera mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia. Sasa tutasanya masahihi milioni 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi? Ili sionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake, lakini ana watu nyuma yake. Sisi sasa tumerudi kwa wananchi kufanya uamuzi. Ndio kwa sababu sisi tunasanya hizo sahihi, na nina hakika tukiungana pamoja na nyinyi tutapata sahihi milioni 15. Tutapata. Kwa hivyo tunataka siku ya Jumatano mjitokeze kwa wingi, tufanye maandamano ya amani. Nataka nione wale watajitokeza siku ya Jumapili. Odinga aumagarĩtwo nĩ atongoria angĩ a Azimio arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, mũmbunge wa Kibra Peter Odero gatagatĩ-inĩ kangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.